Wow. Ndakoragwo kuu. Niguo. Etagwo Mukira. Mukira. Nĩ ekire wega wĩra mwega. Njohi taũni. Yes. Akĩthĩka na ageithia andũ a kũu. Niguo. Tauga atĩrĩrĩ mũtumia ũcio wa Kawangware. Kesi yaku rĩ no ĩrorwo na njĩra itiganĩte. So ingĩhoya korwo no woneke no ũnjerere. At least tũrorere tũgĩe na ka preview kangĩ. Tiga kau mũkoretwo nako na ndagĩtarĩ waku. No kena na maratathi. History yake ta ũrĩa tũkwanjĩtie. Yes. Tondũ tugaga it is always good to sort a second opinion. Yes. And where possible the third one. Niguo. Nigetha at least to put it to rest. Thĩna ũcio nĩ ũrĩkũ. Niguo. Kaingĩ na kaingĩ ũngĩgathiĩ ũkore mũtumia ta ũrĩa tũkuĩte hau mbere ekĩtwo operation mĩkiha. Na nĩho tugaga atĩrĩrĩ, before you get to that point ya gũteng'era gwĩka operation mĩkiha, please tageria gũikara na ndagĩtarĩ erĩ atatũ. Let me surprise you Wangeci. Ũmũthĩ njũkire na ma surprises. Na niho njugaga nĩ wega rĩmwe tũgathomaga. Atumia rĩngĩ nĩ ũkoraga mũtumia ena maguta maingĩ nda mũno. Maguta maingĩ. Maguta mau makoragwo nda ya mũtumia rĩ nĩ makome enough kũhinga mĩkiha ya mũtumia. Maguta nĩ poti. Ona ti poti, nĩ poti nĩ presenter na njĩra nyingĩ. Nĩ ũndũ wa hormones rĩngĩ gũkorwo ciaccumulate mũno rĩ kana ci nyingĩ rĩ kana ci nini. Maũndũ macio merĩ ci nyingĩ kana ci nini nĩ itũmaga mũtumia aka-accumulate maguta nda ya mũtumia ĩkanjia ku-accumulate fats. Fat yo nĩ koragwo iganĩte gũtũma mĩkiha ya mũtumia ĩke atĩa? Ĩhingĩke mwana. Completely. And I'm going to surprise you. Atumia rĩngĩ makona kĩndũ twĩtaga secondary fertility. Kana mũtumia nĩ agĩire mwana agĩthiĩ gwetha akĩaga. Mwana yũria nĩkĩ gĩtũmaga mĩkiha ĩhingĩke? Tondũ most of those cases cikorwo nĩ mĩkiha yahingĩkire. Tu hamwe. Ũmũthĩ njugire tũkwaria Serarũkũ twarie nĩgetha atumia mateithĩke. Mĩkiha nĩ ĩhingĩkaga nĩ ũndũ wa maguta macio. Na in fact ndagĩtarĩ mwega hĩndĩ yarĩki kũrealize ũguo mũndiraga na rĩu mũtindira na ũhoro wa treatment. Mũndira na ũhoro wa eliminate maguta macio. Ũgakora mũtumia nĩ ohire nda. Nĩguo. Na icio cases nĩ nyingĩ mũno. Wanyita? Kũringana na nginya andũ arĩa matũceragĩra. Tondũ ũcio nĩo mafomaga case studies citũ. Yes. Ti kwaria tu. No nginya ũkorwo wĩna basis ya harĩa ũrenda gwĩka atĩa kwarĩria. Ũguo maũndũ macio mothe twarora rĩ magatũhe makaform basis cia treatment ingĩ cia andũ angĩ megũkorwo na kĩ na mathĩna almost similar to that. Yes. No before then no nginya tondũ tarĩu ngũmakie. Tondũ mũthĩ tũkire gũthomithia andũ. Kĩrĩa twĩkaga hĩndĩ tũgwĩka HSG rĩ tathikĩrĩria Wangeci tondũ we nĩwe matũma mũthikĩrĩrie. Kĩrĩa twĩkaga hĩndĩ tũgwĩka HSG tugire HSG nĩ x-ray ĩrĩa ĩroraga mĩkiha yo ciari ndĩroraga handũ hangĩ. Ona ndĩngĩkwĩra nĩ mũtungu kana nĩ mũceke. Tondũ kĩrĩa twĩkaga rĩ nĩ ndawa ĩkagĩrwo through the cervix. Yarĩki kũingĩra thĩinĩ wa cervix igathiĩ through uterus o ũrĩa mbegũ ya mũndũrũme ĩthiaga. Okay? Rĩu kĩrĩa twĩkaga nĩ kũmũrĩka the spillage. Spillage nĩ kuga atĩrĩ nĩ yaingĩra tubu-inĩ cia rĩrĩ yathiĩ nginya ha. Harĩa gũkinya rĩ hau okorwo ndĩgũkinya mũico rĩ hau nĩho tũkuga tubu ĩblokeire. Tondũ nĩho yaki. Rĩu mwĩkĩraga kĩndũ mũkona ũrĩa kĩrathiĩ. O ũrĩa ĩrathiĩ. Ĩyo nĩyo ĩtagwo HSG. Na tũmĩtaga spillage. The farther spillage will go. Ũguo nĩguo twĩkaga. Twarĩkia gwĩka ũguo rĩ twagĩkwĩra mũkiha waku rĩ ũhingarĩire ha. Okay? No ũkorwo ũhingarĩire kũraya na uterus kana hakuhĩ na uterus. Ũcio hakuhĩ na uterus rĩ ona nĩ ũkoragwo wĩna mathĩna nginya gũthĩnja. Tondũ wĩ hakuhĩ mũno. Nginya treatment rĩ nĩ ũkoragwo wĩna thĩ. No ũrĩa wĩ harĩa haraihu it is very simple. Na rĩu nĩho tũrokaga tũkarora atĩrĩrĩ mwĩrĩ waku rĩ ũhana atĩa. Nĩkĩ kĩngĩtũma mũkiha ũhingarĩre hau. Nĩ PID wĩnacio kana nĩkĩ. You know those kind of things. Tugacoka tukauga atĩrĩ no igwe tũkĩgweta ũhoro wake wa mbegũ ya mũndũrũme. Mũtumia no atũre etĩtwo infertile
na rĩngĩ nĩ mũndũ ũrũme mbegũ yake ĩna thĩna. So that is another factor of consideration. Atĩ mũthuri nake no akorwo mbegũ yake ĩna thĩna ĩtakinyĩire maũthĩ. But that is a topic for another day. No tũmĩgwetirie ũguo atĩ mbegũ ĩrĩa ĩraingĩra nayo nĩ ĩbataranagia gũkorwo njega atĩ nĩ ĩrahota gũ swim all through. Kwĩ ingĩ ingagĩra ĩgakuĩra hau tondũ ĩna hinya wa gũ swim. Kana hihi rĩngĩ nĩ ũndũ wa kwaga hinya rĩ, nayo pH ya mũtumia yakorwo iga igũrũ rĩ, ĩgeka atĩa? Ĩkaremwo nĩ gũ swim, ĩkarega gũthiĩ through. Tũmathĩna tũu tuothe rĩ, twarorwo rĩ, nĩ tugaga nĩ tũrĩ treatment ĩngĩkũhotithia mũtumia kũgĩa na opportunity ya kwaga mwana. No igua angĩ marauga mĩaka 15, 13, you know, you have had for yourself. Andũ aingĩ nĩ mathĩnĩkĩte ona kũrĩ mangĩkũrire na matiahotire kũgĩa na opportunity ya kũgĩa ciana. Ũguo rĩ, tondũ ti hĩndĩ mathĩna makĩanjĩrĩria. Ũguo rĩ, kĩrĩa tũkire gwĩka rĩ, nĩ kũ demystify mathĩna macio ma atumia. O mũndũ agĩe na itemi rĩake rĩa kuoya gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ amwĩre ndagĩtarĩ niĩ ngoragwo hana ũũ no ũũ. Okay? Tondũ equally ta rĩu no tũmathĩna tũu tũkoragwo ũhoro wa twa hormones. Nĩ tũtũmaga ningĩ mũthuri hĩndĩ ĩrĩa kwenda gũkĩona na mũtumia wake gũkarema, tondũ mũtumia nĩ agĩaga na ũhoro ũcio wa kũgĩa na rĩrĩ, kĩga gĩake rĩ gĩkaga kũruta maĩ ũrĩa kĩagĩrĩire. So gĩko kĩrĩa gĩa kĩhiko rĩ gĩkaga gũkorwo gĩ conducive, gĩkarema. Tondũ mũthuri nĩ araigua ruo na mũtumia nĩ araigua ruo. Kana mũtumia kĩga gĩake nĩ gĩkire nĩ gĩtuĩkire dry. Maũndũ macio mothe rĩ no nginya mekĩrwo metha igũrũ marorwo wega. Na ũhoro ũyũ wa tuge wauga spillage nĩ mũroraga tondũ no nginya ndagĩtarĩ mwega no nginya athuthurie neke na arore mĩkiha ĩyo ya mũtumia. Mũngĩrora muone spillage nĩ ĩrathiĩ wega rĩ, mũkinyaga harĩ gwĩta mũthuri wake kũmũrora kana nĩwe wĩna thĩna? Twĩkaga atĩrĩrĩ, the 3 tests: hormonal imbalance, ultrasound na HSG ciarĩkia kũ-perform na cioneka ciĩno mũrĩ nĩho twĩtaga mũthuri, nake tũkamwĩka kĩndũ gĩtagwo seminarisis. Seminarisis nĩ kuoya mbegũ cia mũthuri cikarorwo. Kaũndũ kau twagathoma twĩ high school. Ũkarora nĩ cigana atĩa, ũkarora kana ciĩna mĩting'oe, ũkarora mĩtwe, ũkarora kana nĩ iraswim, tondũ no ikorwo ci complete ĩna mũtwe na ĩna mũting'oe no ndĩraswim. Okay? Kana ũgakora cikuo ona nĩ iraswim but they are very few. Yes. Okay? Ũgakora count yake nĩ nini mũno. Akorwo na kĩndũ twĩtaga raw sperm count. Kana ũgakora ona nĩ nyingĩ no ciothe rĩ nĩ nyitanu. Icio rĩ citingĩtuĩka mwana ona itingĩbataraizi. Ũguo maũndũ macio mothe rĩ tũkamarora, tũgakwĩhe result, tũgakwĩra this is what you're suffering from. Haya, reke twambe tũrore feedback na nĩgetha tuone andũ marandĩka atĩa thĩinĩ wa Facebook Kaveme TV Kenya, Instagram Kaveme TV Kenya, Twitter @Kaveme TV Kenya. Gakiona Wanjiru Agnes Mũrĩithi, mũtumia ena fibroids no heda, nĩ mũndũ gwĩtwo Wanjiru Agnes Mũrĩithi aroria. Mũndũ ũngĩ akakĩũria atĩrĩrĩ, Esther Mũrĩithi, hello, uliza daktari, periods zangu ziko normal but I have tried kupata mtoto kwa mwaka mmoja na siwezi. Kwa nini? Icio cieri twambe tucokie. Okay, tukajĩrĩra kĩu kĩa mbere, kana mũndũ ena fibroids no heda. Mũndũ ena fibroids no heda, no nĩ akoragwo at risk ya kĩndũ gĩtagwo miscarriage. No kũrĩ o maingĩ mũno manakona fibroids na makohanda na makaheo ciana oro wega. Kũringanaga nĩ fibroids mũthemba ũrĩkũ wĩnaguo. Fibroid ikorwo ci mĩthemba igana 5. Okay? Ta rĩu he rĩmwe njũru mũno ĩtangĩkũreka wohenda, tũmĩtaga cervical fibroid. Yũkaga ĩkahinga njĩra yaku ya ũciari kana mũromo wa nyũngũ yaku ya ũciari. Ũguo wĩnayo ndũngĩohanda. Okay? No ici ingĩ na kũringana na size, tondũ ũrĩa size nene noguo ĩkoragwo na ndariri ingĩ kana noguo mathĩna megũkorwo me maingĩ. Ũguo ici ingĩ no itume wohenda, no rĩu no tũkĩrora tũmaũndũ ta tũu nĩgetha tũtigĩrĩre tũtinakũ misguide kana tũtinakũhe information ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ũguo rĩ mũndũ ena fibroid no henda. Kĩũria kĩu kĩngĩtuorio nĩ kuga atĩrĩrĩ, anga nĩ ndaria mũno kĩa evaporate.
augate ageretie ena periods ena periods na ni ageretie kuoha nda mwaka ndari aroha. Okay, periods ri njokera ringi na ningugwetete ri ti kioneria kiiganu gia gutuma tuge ati no we sawa. There are other factors to be considered. Kana hena maundu mangi men hau underlying issues igeto gifatara kurora. Ona no korwo no gucereirwo tu egwa kawaida. No tutienda gugie na assumption iyo. Tugaga the earlier the better. Uthi urorwo. Ndugakorwo hena gathina kangi kena hau ningi goka we mukuru tondu tugaga as you age. Yes. The chances ya conceive no gwicoka cithia gikaga nathi tondu tutingihota gucokia ciuria ciothe ndagitari ri ndenda umere kiugo kia mwisho no mere kuria mungikionana. Mwirorari wa Kameme Njoki Ngatho ndona response go itingithira ni nyingi muno na Njoki Ngatho ni gutwirorera. It is not in vain. Yes. Tuge wenda kumenya thina waku thia cikuo kana opportunities cikuo na way of doing that kana gwika ugu ni kwikuo ni gwika test tiga guthia guthondeka infertility. Let your infertility be defined. Yes. Eto na ritwa ni hormonal imbalance we nayo ni tube hingaru nigetha mundu utiga guthinjwo na ndutari na kaundu kau ga guthinjwo ri andu matiga gutengerera. True. Tikega muno tondu kiri mundu akoragwo getha ri ni wagiriru kana mwana akoragwo getha so ekatuti gutengerera sort information. Yes. From various doctors ni meguteithia kumenya daktari wa mbere wa keri na wa gatatu all the makuhe the same opinion ri. Yes. Then you can go for it. Wow. Njugi atiriri tukoragwo ha Mfangano Street guku Nairobi. Nogenda kumenya kana tu hau hanyu ndagitari kana onekeri no twaririe Mfangano Street ri tukoragwo nyumba itagwo Mfangano Trade Center ihare Mfangano Street hakuna afya center ri supermarket ya huitagwo Eastmart supermarket tukoragwo nyumba iyo itagwo Mfangano Trade Center tukoragwo gorofa ya mbere murango namba F41 tuhigura kuma Jumatatu nginya Jumamothi ungiuka hindi ciothe kuma thaa 2 nginya thinacara ni gukora ndagitari na ni guteithio ukorwo ina batara uria kuhura thimu kana uria kwandika SMS no tuhurire kuhitukira namba ici nicio 0728 304244 0728 304244. Wenda ugima waku wa mwiri wagirire ikuo thimwo tondu guthimwo ni kuo tu advocate muno tondu hindo noguo ona ndi ndagitari wange cingimenya thina wa mundu. Otherwise mamage no makome matohoho. Yes. True. Thank you muno ndagitari ni undu wa guka gutuhigiriria muno ona thuri ni marakena muno ni uri ukoretwo kimateithiriria ni nyonaga makiandika makauga uri mateithitie. God bless you na kuhe ugi. Thank you so much. Thank you. Tumona ndagitari Kimotho na ni akorwo agitwira maundu macio na ni twauga undu umwe tiga gutengerera guthinjwo tafadhali wacha kukimbilia kufanya operation no giage na hii dunia ni yetu na nikio ndirauga nginya mbunge aria marauga ati matiathurirwo ucio ni kwaga gukorwo ngendia kuga uguo no mundu wothe ena rutha rwa gwikirwo uria kwagirire aikorwo ni ndagitari ena rutha rwa kumuria ciuria tiga gutwire atakwe kwandikagire manuti hau uguo ona ndui guthomaga kwira ati ndati agutuma guthinjwo na nginya ndagutariirie mundagitari o wothe ni ari na responsibility ya gugutariria maundu mari urathie na mbere no tige gutengagirira hindi ciothe gukorwo githinjwo gikwa operation na hindi nduritie mundu ngi waje gukorwo na hihi ona ndwafatarite gukorwo ugithinjwo koguo roraga uigiririku wa ndagitari waku nginyagia muthenya wa rucio ngoro ngigutiga thiini wa Ndurumeni Njogua Njoroge ni gucoka matura-ini na nigetha mukorwo mukimenya nyumbani kuko namna gani no mbere ndaya twambe tuthie rugambini tuigue nyimbo mbili ama tatu ndukaneire na ndukanemene my friend ukiririo ni Ngai tondu ni augire ukire ti undu wa tha ni tondu uma ukire koguo itikira gukena o uri o exaggerate